Oh, karibu sana boss. Eh, kuja. Tulikuwa na kesi na wewe. Nenda mbusa sana. Nenda mbusa sana. Kana nizo tiri horo wako. Ah, sadie drari. Kutumia winake. Oni leo. Ukajeri. Ukajeri. Katomenye, mose mi. Nokinya ijini ya amenye. Kana ni uka. Wewe tika kurora mundu uri ungi uguo ni. Aikan. Tareke tuone kana uhote kumuingiria box. No menye mutungatiri ha no ariki horo wothe uinuke. Wi sawa. Cherry baby. My engineer makaga farafara. Contractor athondekaga farafara. Mutungatiri ahunjagiria andu makahonoka. Ahuri mbica mahuraga ukauma wega. No ngoro yakwa icucangĩkĩtwo nĩ wendo waku. Na tondũ wa wendo waku nĩ nginya kĩrũgamo gĩaku. Jerry, angĩkorwo no wende, niĩ no tũthiĩ kwambĩrĩria mũciĩ nawe. We nĩwe the only black spot in my chapati. The only oasis in my desert. When I see you, my heart paragasha. We nĩwe arĩrĩria mũno, reke tũigue kana harĩ ũndũ ũrauga. Kana no mathoa ũratũtera. Ingĩkwĩre mo. Ikonomi nĩ niĩ. Jerry wona atĩa kata ibu kana ti. Ah, very good. Ya, ikarathi mwanake maũndũ maku nĩ matogu. Uka wee maikorogoni ĩno. Nengera Jerry ngiri nĩ kũmũrutithia wĩra ta ũcio mbere ya mainjinia. Makofi kwa Jerry, kasisa. Kana mbune kija wale, tino leo tiri kendo kia tiga. Thank you mbuno. Ina mbune tomo hoi, ni wa ACK. Atungatiri anema mwe todo ni akorago MC kodo koike. Ona wewe na kago, iwe na igogona. He's the best MC tu inake hiri eno. Ijini ya karibuni sana, hapa Kiharu.